Nĩguo kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, kanitha wa Gatoreki nĩ wĩhĩtithĩtie etĩkia ao nĩguo kũnyita itemi mbara-inĩ ĩno. Etĩkia a kanitha wa St Martins de Paul Karuri marokire kuoya mĩhĩtwa ya mwanya ya kũhũrana na ungumania. Mũthikabu wa Diocese ya Nairobi David Kamau augĩte he bata wa kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno makanitha-inĩ nĩguo kũririkania etĩkia maita maingĩ mahote kũrũa na ungumania. Tondũ arĩa marawĩka rĩ, marĩ meku me thĩinĩ wa kanitha. Koguo tũngĩambĩrĩria kanitha-inĩ rĩ, na andũ tũmonie ũguo tiguo injiri yugĩte, ũguo tiguo kanitha ĩrarutana. Na angĩkorwo truly mũndũ nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo agĩtiga. Oho augĩte atĩ nĩ manyitanĩire na ikundi ingĩ itarĩ cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marũa mbara ĩno marĩ kĩndũ kĩmwe. Arwaru makaga ndawa, ciana ikaga gũthoma, barabara ikaga gũthondekwo, maĩ makaga gũtũkinyĩra because of corruption. Let us break the chain of corruption. Ũyũ ti ũndũ wa mũndũ ũmwe, it is a chain. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ya kũhũrana na ungumania kanitha-inĩ wa St Martins de Paul's Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa etĩkia mehĩtithĩtio kũnyitanĩra harĩ mbara ĩno. Mbara ya ungumania nĩ yongereirwo thing'a ica ikuhĩ ĩgĩtongorio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania mambĩrĩirie na mawabici ma mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa St Martins Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Walikuwa na uwezo.